Ngai TV. Yokia geithia kwa mwiroreri wa Murata wa Ngai TV kuria guothe ukiri ngakihoko kiri thayo indi kiri mwega ni ndatidia oro wega shirikitie kwihanda wega thaa ithatu cia hwaini ngakihoka ukiri mwega. Umuthi ni tariki 1 mweri wa gatandatu wa mwaka wa 2026 muthenya wa umuthi ukiuma muthenya uria Madaraka Day ikoragwo igitafanio. Na riu ndoka haha ngumenyithia maria meyumiritie guko bururi-ini hamwe na nja wa itoka cia Kenya no mbere ndaya reke tambe tumukire matemo mamare tukuhaririirie utuko wa umuthi maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi. I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Mambura ma Madaraka magithiaga na mbere kaunti-ini ya Wajir, President William Ruto kuheo rekeri kuri rugongo rwa bururi. We need to know that it is not enough to be brilliant. It is important to have the right character. Minister wa ugitari wa thiini Kipchumba Murkomen kwendekithia macukuru mekirwo kamera cia CCTV. Riria horerire nindaiga ni akoma kube ni gwicina tokoria mesita aherire nyumba biu agathira. Na mutumia umwe gwicinira nyumba kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Kikuyu. Naru oje hokere ndeka cia kwitanyihire 30 ngumenyithia maya na magi maigi ngimahura shafi umuthi mambura-ini ma Madaraka magitafanio mwena wa Wajir bururi wa Kenya ukuguyagiria kana ugukunguyagira miaka 63 kuma wage na wiyathi kuria matongoririo ni President William Ruto. Naru hindi ya mambura maya President nyahoire urekeri akiuga rugongo rwa bururi ni rukoretwo rutiganeirio ni thirikari guka ni maundu megie uthii wa na mbere. Makiria President niraheire wira mwega uria thirikari yake irutete makiria mwena wa githomo. Tamukira ripoti kuma kuri mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Wajir. President and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, for this marginalization, I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Poleni sana ndugu zetu. It was never meant to be this way. For decades, distance was used to justify exclusion. Today, we are defeating distance. With a 750-kilometer northern Kenya gateway corridor linking Isiolo, Wajir, and Mandera, we are undertaking the most significant and consequential road investment in this region. My administration has deliberately invested in northern Kenya and historically marginalized regions of our republic. Of all the investments, ladies and gentlemen, we are making in northern Kenya, none is more important than education, which is also the theme of this year's Madaraka: education, skills, and the future. Of all the tools a nation possesses, education is the most potent. It is the bridge between promise and possibility, between poverty and prosperity, and between exclusion and belonging. Unlike in 1963, the next frontier of Kenya's liberation will not be fought on conventional battlefields. It will be won in classrooms and lecture halls, laboratories and workshops, and in innovation hubs. The nations leading the world today and their position: South Korea, Malaysia,
Singapore invested in science, technology, engineering, and mathematics education and became a technology powerhouse. Singapore turned it to its people into the greatest resource. Na tukimulika riboti igi kurumirira ciiko cia arutwo gukorwo magicina mathukuru bururi-ini, riboti iria cikoretwo igithii na mbere kuongerereka na gucungiriria ikuo umuthi bururi ugithii na mbere gukungwira miaka 33 ya wiyathi. Minister wa ugitiri ni arekereirie ndumiriri yake igi ndeto ino na kuria Murkomen endekithitie bata wa macukuru kugathikwo kamera cia CCTV niguo kuhota gwika uthuthuria wa kiria kirithiaga na mbere mathukurini maitu. Tamukira riboti kuma mwena uyu. I was reviewing the CCTV footage of Utumishi Academy and I felt very sad. I even struggled to sleep because we could see the kids who are coming to light the fire. Very brilliant kids. Some were got the best because that's a high school, that's a national school. But for them to just get paraffin and a matchbox and burn a dormitory, really consciously seeing their colleagues sleeping there and walk out and leave them to die, that is something, that is the most demonic thing I saw myself and I've seen. And I must say this, that as children and as students, as teenagers, because most of you are teenagers, you need to know that it is not enough to be brilliant. It is important to have the right character, to have the attitude of learning, to have the necessary skills that you need to navigate life. Don't only focus on, I must pass my exams. You must ask yourself, where is the place of character and discipline in your life? And so I want to encourage teachers, build good networks and relationship with your students so that you can get feedback about what's coming in the school. There are no drugs that are sold in any school that the students don't know. There is no strike that is planned that a good number of students don't know. And good students are willing to give that information. Let us make our schools a safe place for the good students to find a way of giving information to the administration and ensure that there is no distance between the children and the administration. And I want to thank kurumirira riboti ya ica ikuhi ya President William Ruto kuga ceceni ya murimu wa Ebola ikorwo igiakwo kaunti ya Laikipia. Muingi wa kaunti ino ni marurunganire makiregana na guthondekwo kwa ceceni ino okumakiuga matiwetekera murimu uyu urehwo kaunti ni yao kuonanira nirahukia ugima wao wa mwiri kana kuwikia hatikaini. Tumekuja kutafutia watoto. Imagine ukipata mtoto wako akona hiyo kuza ameongwa na Trump. Tunasikia uchungu. Tumefunga makazi zetu, tuko na uchungu sana kama wazazi. Ni kubaya. Mnashindwa na SHA. Mnashindwa na vitu midogo kama kolera. Mnashindwa na linda mama. Mnashindwa na kolera. Leo ni ile siku Kenya ilipewa madaraka kama nchi. Tutapata madaraka kwa independence. Ikuaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi Kionjori yako wapi? Kagiri yako wapi? Hadi sisi hatutaki mambo ya Ebola Laikipia. Ya mwisho nataka kuambia US government ile wote walipiga na Kasongo, sisi hatujatuma Kasongo.
Naru areta njira ya gwithemana na mitino ya miaki mathukuru-ini miaka yukite na gutiga family na ciari na kiriro. Thirikari riu ni kugerera ruhonge rwa kuheana motungata ma ciana ni yambikite mubango wa kuhe motungata kuri family iria ciorirwo ni endwa ao hindi ya mutino wa mwaki thukuru-ini wa utumishi. Naru arutwo aya ni moritio kwitururaga kuri arimu ao riria magomerwo ni mirigo ya kimeciria handu ha gwiciria wika maundu maria mangicungiriria hathara hamwe na maithori. Riboti makiria kuma kuri mwandiki witu wa mohoro. Empathize with these family members and we pray that God is going to comfort them. People have seen over the video how distressed these parents were during this incident. When students go through mental pressure, they should reach out to their teachers. They should reach out to the teachers. We also do have at the State Department for Children's Services, we have a line that we have made them know 116. This is a line that they can approach the teachers, and we do offer psychosocial support. We want to also warn the students that when you disobey the law, the government should also take action. Of management. Ni vizuri kwamba hawa ndio wanasimamia shule, ni wakae pamoja ili watatue matatizo ambayo watoto wanapitia. So waachie watoto nafasi wachukue sheria kwa mikono yao, ili hali sisi ndio kama serikali na walimu na BOM wamepewa hiyo jukumu ya kusimamia watoto. Naru ruhonge rwa maria maturigiceirie kaunti ni ya Kiambu ni rukoretwo rukinyitanira na anyiti itemi agi hari gutheria matura matiganite mwena wa Thika umuthi makihungura mwena wa Kiganjo. Ahuri biacara ni moritio ukoragwo na handu ha mwanya ha guteaga giko niguo kuhuthia wira wa kurogota giko giki. Ndorata Thika tukiambiriria kware tu andu aruti wira a department ya environment no grada ici tunadu makiria magana matatu kana mana na igene yuthi arutwo aikare go Kiganjo koguo ni rathie ikinyitaga na muingi ugitikagira koguo okora twathie tukona support ya muingi no grada turahata utuna andu a Kiganjo andu aja na riagi na ningwenda kuria wana biashara wothe aguko guo Kiganjo makiria muno aguko guo kona 1 kona 2 na kona 3 methage handu ha guikia giko nigetha maikia giko handu hau. Thirikari ya Kanjo ya county government ya Kiambu itongoretio ni Kimani wa Matangi igoka ikoya giko kiu giothe hamwe nigetha tugerie kuiga itura ritu na maria maturigiceirie wega matare na giko kii. Community nayo niago ni ukorwo itegute takataka kila mahali tondo tukoragwo na mubango county ya Kiambu ngari icio ni ikuagira kuria biashara cirutagirwo na gutukae private makwira micini andu koguo muingi ungitiga guteaga takataka kila mahali no guthere na ungirora umuthi no ni mara tunga. By the way, the county, we are coming here to offer the support to this, and also make the environment conducive for our people, and also to encourage adu aitu aruta biashara area nini na area nene that we take care of our environment by how we dispose what is not in good condition, what we are not using. Eyo ni ripoti njega na mwandiki witu wa mohoro igi gutheria matura ma Kiambu. Na kumana na ripoti iyo ngwenda ihekanya njikirie oro hanini nigetha njokererie tuthie na mbere na ripoti citu guku kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwika. Ni Murata wa Ngai TV. Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokagiria Jehova ngatho
ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki 5 mweri wa gatandatũ mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanĩrio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai. Ndukanatere. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Gũkũ nĩ kwa Murata wa Ngai TV nĩ ndacokereria nĩ tũthiĩ na mbere na riboti citũ. Mũtumia ũmwe kuma Thamada gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Gĩkũyũ gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu nĩ agwatire nyũmba yake mwaki na gũcoka kũhĩra kuo ona thengia wake gũkorwo akĩhoya ũteithio kumana na thĩna wa meciria ũrĩa akoretwo naguo. Rĩu nĩ kwendekithĩtio gũkorwo na ceceni ya gũthaitĩra arĩa marĩ na mathĩna maya gũkũ thirikari ĩkĩũrio gwĩka mĩtũkĩ. Hoi-inĩ nĩguo arakĩigirwo nyũmba tondũ gũkũ nĩ kuo gwake na nĩ noguo ekagwo na maita marĩa maingĩ acokio nyũmba nĩ ahoragĩra, no rĩu ira ndanakoma. Rĩu niĩ ndĩgoko no ngũmũigua akĩaria na acio akahũrĩra andũ thimũ na thaa icio atekĩte ũguo no akwaragia na andũ na thimũ. Ngakiuga nĩ gũke kũrake one sawa. Rĩu rĩrĩa ahorerire niĩ ndaiga nĩ akoma, kumbe nĩ gwĩcina. Tokoria mesita aherire nyumba biũ agathira. Arĩa makoragwo mekuo nĩ wĩo kwaga kũiguano wa mũciĩ, kwaga wĩiguano na wendo, mentality na ũrata wa gũkorwo hakuhĩ na mũrũ wa nyũkwa na ũcio ũngĩ ona aciari. Ĩno itũ twĩna thĩna na bũrũri wothe nĩ tũrakĩigua tũkaigua mwena ũcio na ũcio ũngĩ, koguo nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo. Ũguo marĩ na andũ aya health ya kũthiĩ magĩthiakĩra onamo meciria tũgĩe na andũ mekũhota gũtũrora tondũ nĩma mũndũ aga mapato nĩ mena hinya nĩ manyinyi matironeka. Kĩ nĩ kĩagĩrĩirwo kũrorwo na kĩrorwo na ũriku makĩria, nĩ tondũ gũkũ tiguo kwa mbere nĩ tuonete maũndũ ta maya makiumĩra, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na health facility hakuhĩ ya andũ tondũ kuma haha andũ matwaragwo ta Mathare. Ewe hata hizi post tuwekewa hao watu ya kupeana counseling, kwa maana mtu anajisikia ama unaona mtu yako ako na shida, unaenda unampeleka huko anaenda sasa, na wale wataalamu hao ndio wanaweza saidia sana. Tuongezewe katika karibu na wananchi. Riboti ĩngĩ ĩkĩrĩ haha ya magegania atĩ mũndũrũme ũmwe nĩ atharĩtwo kuma kwa mũndũ mũgo wa ũndũire arerĩkana ta Mganga Bakanda gũkũ nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mwamanga. Na rĩu maabitha a borithi mekinyirie gũkũ thutha wa ithe wa mwanake ũyũ kũhũra riboti ya kũhingĩrwo kwa mwanake wake nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa akoretwo ohetwo na nyororo ĩrĩ na kuburi na yohereirwo cuma-inĩ ĩrĩa ĩcinĩrĩirwo thimiti-inĩ. Aikarire thimiti hehu
atari na nguo kuria araitagiririo mai mahehu. Hataki pesa ndio kulipa shilingi 10 sio 5 tu. Ngoja mwambie nampatia mtoto aliniambia anataka 10,018. Nikamkabidhi mtoto wangu pamoja na bibi yangu. Wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaenda. Afika pale mtoto wangu bado hali haijakuwa nzuri. Na pesa nampatia mganga agui. Sasa nikamwomba nafasi ili nichukue mtoto wangu, lakini akakataa. Kwanza akanitukana kama nini, kama mtoto mdogo. Nikatoka mimi nikamwachia, tukaelewana kwa nitalipa kidogo kidogo, ile kiasi ambayo nitaweza nitalipa kidogo kidogo. Lakini nikimtumia pesa anakwambia mimi hii pesa sasa itafanya nini, hii si hesabu. Dawa zile ambazo nilikuwa nampatia, ana sufuria yake kubwa, anaweka miti yake ya uganga pale, anachanganya na madawa yake, inawekwa kwa moto, alafu ikichemuka ile jimoshi, ile joto, alafu nafunikwa na nguo, anafukizwa. Sasa hiyo miezi yote 5 ndio alikuwa anafanya uganga huo tu. Ilekwe katika hospitali za serikali ambazo zinahusishwa kwa madaktari ambao wamesomea. Uwezi niambia mganga wa darasa la pili anaweza tibu akili ya mtu, psychology ya mtu. Kuna mtu amepelekwa shule akasomea psychology ya mtu. Hata kama akili kipengele percentage fulani imerudi chini, anapewa madawa yako specially ambayo yako wagonjwa kama hao wanapewa. Leo hii kuna jela nyingine mpaka maaskari wameshangaa kwamba kumbe wao wanaona kwamba police station kuna mahali pa kuweka watu, pia kwa huyo mganga kuna police station. Tumekata nyororo, tukavunja nyororo. Eyo ni ripoti ya kuma mwenosho na mwandiki witu wa mohoro na ngakirigwo andu no mathia kuri andu taya koguo guku ni kuria mundu athia akagira ruo wiciritie urathi kweheria ruo ukathi ukagira ruo rungi. Koguo tutigane na ripoti eyo ya magegania kwenda tukirie oro hanini nigetha tucokererie tuthie na mbere na ripoti citu. Koguo ni kwa Murata wa Gai TV kuga na gwika. Ni Murata wa Gai TV. Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokagiria Jehova ngatho ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki 5 mweri wa gatandatũ mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni ao Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanirio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai. Ndukanatere. Eno ni Murata wa Gai TV. Oroshini gwakia
turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Muciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩndacokereria nĩtũthiĩ na mbere na riboti citũ na tũkũingĩra iharo-inĩ tumũrĩke Kenya Premier League. Timu ya mũbira wa magũrũ arĩa Gor Mahia nĩo ũgũthi thĩinĩ wa kĩmera kĩa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 thutha wa mũthia wa ira ũtũngwo na gĩkombe gĩkĩ marĩ na points 69 na nĩtũre mwĩrekeri witũ arakuonia riboti ici ũrĩa ciharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Icio nĩ riboti ciĩgiĩ mathako na nguona nĩ mũthia wa marĩa ngũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkwa Mũrata wa Ngai TV kũrĩa tuga nĩ kuga na gwĩka. Gĩkĩ kiuma gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ, ngakwendithĩria ũtukũ wa kĩrathimo na wiki yaku ikĩanjĩrĩria, ngakwĩhokera Ngai arokũrathima na gũkinyanĩrie wendi wa ngoro yaku. Gĩa na mahinda mega. Bye bye.